Uthi wa kura wogagirirwo gi Pacific Waves Television USA. Muthikiriria na mwiroreri wa Pacific Waves Television ndakugeithia. Ni njitagwo Kiario Prestige imwe kwa imwe kuma Anderson Island huku mwena wa America. Na muthenya wa muthi ndetutwo ni mutumia wikaraga guku Anderson Island tondu ena kioneki na ena kiroto na rĩrĩa aranjĩrire Kiario Prestige, I have a dream and my dream is valid. Na mwega ndi mwega muno Pacific yeah horo waku ni mwega muno andu ni makoe wena maithona andu manjue ndina maitho mana tondu maitho mana ndekirire ndi cukuru. Okay. Kamera ĩrĩa nĩ itũ ithuerĩ no kamera yaku nĩ ĩno ngwenda ũmĩrore ũgeithie mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũmwĩre wĩtagwo atĩa na umĩte kũ kũrĩa Kenya. Ndakugeithia we mwĩroreri wa Pacific na mũthikĩrĩria athikagĩrĩria na akerorera. Ndakugeithia we mwĩroreri na mwĩthikĩrĩria wa Pacific TV. Hamaretwa njitagwo Purity wa Matu na njikaraga mwena ũyũ njikaraga America na gũkũ njikara gwĩtagwo Anderson Island na itũra-inĩ nĩ hakuhĩ na kũndũ gwĩtagwo Lakewood. Gwĩciria nĩndakinya harĩa kwendaga. Na ngwĩciria kuga na ndĩ mami wa twana thũigana ona ndĩ mũtumia wa ng'ania ndaciarĩirwo kũna nguga nĩ kuga mau mothe. Ndĩ mũtumia wa mwana ũmwe. No mami ndĩ mami wa mwana ũmwe ndũngĩkorwo wĩ mũtumia wa mwana ũmwe. Ndĩ mami wa mwana ũmwe na nĩ mũirĩtu. Wewe ni mũirĩtu kana mwana waku mũirĩtu? Mwana wakwa nĩ mũirĩtu. Okay. No ndigũtirangi kimwandika ngĩigua marĩtwa make haha. No ũkĩmũgeithie. No nĩ mũirĩtu. Ũmwĩre baby girl. My baby girl and beloved one. Yeah. No kamore. A gift from God. No nditwĩrĩre tondũ she's married. I am a mother. I'm a glad mother. I'm a glad mother. No, it's a glad mother of 3 children. Na nĩ hoyaga Ngai muno. No nyende Ngai amuhe. We glad mother wa 3 children. Wena glad children ithatũ. Okay. Na nĩ hoyaga Ngai amuhe ciana nyingĩ. Nyende ciana muno. Ngĩkũmenya rĩ. Kenya mbegwire. Ko Ngai no thira Ngai angĩmwe ciana 10 rĩ. No jigue wega muno. Okay. Bwoto wakwa ndiho ya Ngai. Ndukamake ciana rĩ iheanagwo nĩ Ngai. Nĩ akĩigue amwe ciana nyingĩ muno itanyihĩire. Mũndũ uga Ngai uga kĩgetha. No nĩ kwenda ũrĩa aria nake ũigue merirĩria ma ngoro ciake nĩguo rĩu ũkĩhoya rĩ endaga ithathatũ kĩreke ikinye hau. Rĩu rĩ na hetho rwĩmbo he rũgano rwaku ndonete mĩaka mĩhĩtũku ngathĩti-inĩ kana tũrĩa icio mũthenya ũngĩ. No huti hanini. No nĩ ndĩkũhe mũthenya ũngĩ. Rũgano rũu nĩ ndĩkũhe. Nĩ ũrehe rũgano rũu rĩngĩ. Rĩu rĩ niĩ ngũĩ gwĩka TikTok. Nĩ kĩroto kĩu gĩatũma tũke haha kana he ũndũ ũngĩ ũreciririe? TikTok nĩ njĩkaga ona mbere ya njũkire nĩ njĩkire cigana ũna na nĩ ngũthiĩ na mbere na gwĩka. TikTok wĩtaga atĩa? Ndĩtaga Purity Matu. Na ngandĩka hau mũico Purity Matu 0. Kana ũmĩte O, whichever you want, either 0 or O. Ũngĩenda kũnjaria TikTok-inĩ ũnjarie Purity Matu O or 0. Tũtanathi kĩroto kĩu kĩngĩ wĩna kĩo rĩ nĩkĩ gĩatũmire wĩcirie ũhoro wa TikTok? TikTok rĩrĩa ndamĩonire nĩ ndonire nĩ njega, it's a way of advertising yourself. Tondũ andũ aingĩ nĩmeroragĩra mũno ekona tu video very tunini muno short. It's a way to advertise yourself. No, a way of. So do you get to advertise on the product? No, a way so of. Do you mean the TikTok they go to advertise themselves? No, a way of advertisement.
Of what? Of a product? Not of a product. Whatever you want to do or your dream. All of majority of them, maybe 90% nyimbo cia Ngai ni tuinaga nyimbo cia iria andu mainite tukacokera kana kaundu kangifa ni ungigwa handu andu moka makaibate it. That's what we do. No ni tina cia personal na kuthina bena kurehe cia personal. Okay. Yeah. Look at the TikTok de koguo wesirie gwika TikTok ni tundu wa ku advertise yourself. Na it's a way of entertainment. Negenaga muno ndauma wira ri. Kundu guku ni kundu kwi masters maingi muno. Ku America. Mimi ndo leo manada uka America beda uka kuna stress. Matio. Stress ile yake. Matio ni itanoka guku. Wewe miaka igana? Miaka ni hedi yakinye miaka 5 Friday. 5 years. Na ni kundu kwa stress. Ku stress ni muno. Andu matio Taire ku. Stress guku andu maturaga. Kana leo he hora stress. No gutia nini andu maturaga wira toro nyumba. Wira na most of the time wira. No ne mundu nginyagia aturaga wira mathaa mothe tuko na muthenya koguo ri na ku wira ini ndiko na stress maingi batangi kwa niko haha ni moi mundu ri America ni what I'm saying no mundu na kunja ni wangu na hidai toke America ndigeria America muno this is like a paradise lu mundu na ndaguka America ri urenda kumira ni bururi wa stress ndagoke no 70% ni stress ikorogo guku kundu mutu wa mbeca miteide na mukirogota mbeca gucoka wira mundu ndagoke mundu ni oke na andu ni moina ni moragia ngi ndungimenya kamauga ironically makuria kana ati ku butuaga mbeca njigwa ni kio kia mundu ngindira hurire na video yi arona miti arajurie Ngai ta America kwi miti yasi no mbeca ci jamuria tiriri wajuri uriki aje ndiuga ari kuri tiri aya auga niki kuri sino kana niki riri wona miti ati wa makari kwina miti jamuria miti tauga niki ndiuga ari kuri tiri Luguguli luda muri tuikaraga ku maide no kaigwa America isi ni kundu iguru ni ku fly to fly aga no ni wewe watora go stress stress ni America ni itakoragwo na stress ndikoragwo ni ndikoragwo na stress ona kaiga no hena nirie no iko stress ikoragwo ku no andure ni hinya muno nyona na stress ona ni ndire America igua Ego ndire tonde kyo na ni sialeke anya TikTok ona ata na stress go ndumuke ni muno no watera te America ni kono go stress sikuo a lot of it na riu ri ni nyendaga ndaumira wira ri hwaini kaingi TikTok cia kwandika gotuko ndaimira wira ri kathingethamba keka TikTok ciganona ngacoka ngaikoma riu ri giroto giki kingi wina kio ni kiriku giroto giki kingi ndina kio ri ni ndirahingurire TV channel iretwo Ebeneza DDD iranyitira frequency iriku iranyitira na TV ne 98.1 wali TV ne ri uthi YouTube wandike Ebeneza DD TV DD na narugamira ke DD narugamira riri dig deeper ati Ebeneza dig deep Ebeneza in short tukandika DD dig deeper wejera kiugo kwenjera okay maundu maturire haga ri ni maundu matiganite ni share iria cia tutana kinya content iria ndirarehe twathie Ebeneza DDD TV turikoraga ri kioneki kiu kiraimire ku kioneki kiu kiraumire ndurite nakio ni mundu akona na kaundu ukaga kana andu magwikira guoya ndungiambiriria kaundu gaka dauti ukona ko tene muno ndio mwana twina my brother although he's late ni twinaga na kukienda gutu agetwo mutangathi nimete mwena wa Nyeri koguo kwa machoro na machai na jioni si nikimugaga kwa ndo titi tata titi to ni kutumite and I'm proud of to be a Nyerian no most of the time miaka mingi ndikarete kunyire ngarete shukuru kundu kungi in a lobby ndikaite miaka 20 something almost 30 years koguo na udi America aya kiona kiki kiemire ku kiroto giki kiri mire ku kiroto giki daude ndakiendire ndari uthaya niko ndaikara mbere thite Nairobi ni twathomaga na muiretu higweo now she's a woman na actually eguko America twathomaga na kire another lady etagwo Esther Githoi
athomaga news nene cokia yuka kwa America so agithoma news ri ngĩambia kuona agĩthoma ngĩrire ũndũ ũcio mũno no tondũ akũrĩa kwĩrĩrio guoke wega ndũngĩkona ndũngĩhota akaiwa stammering akaumĩte nginya kũrĩ Nyĩrĩ akanyua tondoira so ngĩgũra guoya ngĩtwona guoya ndokire gũkũ America rĩ nĩtwacemania na mũthuri wĩtagwo Kiarie wa Prestige thank you so much because you are my mentor na rĩrĩa aheire kĩrĩa chance ya gũka station-inĩ yake I saw that I can make it na ngĩmina koguo Pacific nĩ kũ wathire ũkĩonekana rĩera-inĩ rĩa mbere rĩa mbere ngĩigua kĩguũ kĩendera guoga ndũngĩrũgama mbere ya andũ anga ndũngĩka anga ngĩona so I can make it then ndauma kũu nĩ ndathire kwa Kikuyu not etagwo Kikuyu diaspora media no nĩ etagwo Kenya diaspora media ya CEO Jeremy Damaris na kuo tukirutania nake wira for a span of 1 year ndarehaga story cia the journey of life by Purity Matu Jona I can make it kukira gatumia nyimere program yakwa ya wira gicenjia I was coming on Saturday ngiheo wira Saturday so nona ndingĩhota kurehe ucoka ukiaga kamweke ka muthenya ungi so ngiro the only day I can go back there is Saturday so ndagire ngiuga why don't I start mine and that what I did kuenda wingire Pacific ukimemera kire mbere so kugithi kuge wanjira kiroto giki undu ukoretwo withini wako ugithumbura ni miaka igana riu down the line wa Pacific kidari kuo kindu mwaka na nuthu muthiru na ndauma ku ndaikarire kwa Pacific ndaikarire 5 months ndauma ku ngithi kwa Jeremy na kwa Jeremy ndaikarire ahoria yes ndacoka riu ndaikaite handu niki kiragirite ukoro wambitie mbere yo no mundu era gwaterere kwenderio guoya ndungihota ni aya makwendagiria guoya andu ituria mundu ukera mundu ni ndira gwikona kwira you cannot make it we mukuru mundu mari dadu ya digital dwani no ko ero kona akai ugute olime no kila gigate agekoro Trump alulide US United States of America ana miaka 75 I think he started either 75 years any na demonini by far by already compare me nake na the whole of United States na America ne kata super country tioneka is a super power yeah agikoro shiro America 75 ni aguthikirio ni andu acio theri na no amenya America kwena more than 50 states na state imwe ni ta Kenya it's like so many Kenyans brought together niketa United States because so many countries are joined together agikoro ni aguthikirio ri na ni ndo wa miaka ndi nayo ri bethe ndi ya miaka ta ya Trump na ndokamba kende miaka riu ndogate why not me give TikTok andu makiaria urwa mwe other people that were telling Google no abete station ni abete station na ndimebetie na ifasha na nikenda kwa wathi YouTube we ni umemerekagia dida kona chance not even one day ni wira nikio ndirenda ni content iri kurire haga ndiraga ya videos video atimia aria makuru ni athuri ao to ninjue makao hateka-ini muno na marenda kwiyari na makaga kwiyariria ni ndirehaga ya andu kikira women single women ni ndirehaga ngano cia muturire wa mundu the journey of life wathi wa kura wongagĩrĩrwo ngi Pacific Waves Television USA tukite na murumo mweru with new branding tafarira citu ni ndore weru amemerekia nguthi umemerekia mukinyaneru tugacirithĩtie motungata ni undu waku we mwiroreri witu we ni wethabu witu Pacific Waves Television Seattle Washington USA your place of acknowledgement tarora kamera iri ai utwele kumemerekia uramemerekia gwika ka interview kanini tarora wejetawo Purity Matu
ti Matu Matu ni maya Matu okay sky ando ingĩ mauga Matu Matu matimenyaga but tarora kamera ĩno ĩ second that oane nĩ kũmemerekia ũramemerekia rĩu wĩ TV-inĩ mwĩroreri wa TV ya Ebenezer DDD nĩ ndakũgeithia we ũrendorera na rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ Kristo tabarĩra mwanya ta cia atumia ndigwa single mothers ona cia arũme nĩ tũrĩnyitaga mũtũrĩre wa mũndũ na nĩ ndĩrenda we ũthiĩ hau channel-inĩ ĩyo ũthiĩ ũkore nĩ ũgũkora ũthiĩ wandĩke rĩtwa YouTube kana Facebook wandĩke rĩtwa Ebenezer DD TV hena maandĩko kwa hau ũkona gakengere gatune ti kega red danger iminaga danger na ndĩrenda kuona danger hau ũhihinye wahihinya red ĩtuĩka black no gũkorwo ndeithĩtie na ũgeteithia nĩ menyuge ĩno ĩragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma Anderson Ireland mwena wa America na warora kũrĩa ũguo nĩ akĩona maĩ maingĩ mũno rĩu areas itanaigua wahutia cia content yaku but kwĩna areas iria wonete nĩcio ũrĩrehaga matangatho maku nĩkĩ kĩratũmire wĩcirie those areas and not the others ndĩreciria ũguo tondũ wa rĩrĩ tondũ nĩ nyonaga I'm a widow na I know what I went through na nĩjua kĩrĩa atimia aingĩ makoragwo magĩthiĩ through they try day and night but nobody knows whatever they go through ndĩrona ũndũ ũcio ndingĩwaria na noguo kaingĩ ndambĩrĩirie naguo kuu kwa Jeremy ndingĩwaria rĩ andũ aingĩ no matuĩke a kũhona ngoro na matige gwĩthikĩra maikare harĩa mũndũ aikarire nĩ gwĩtigĩra atĩrĩrĩ ngũthiĩ na gũkũ ngwĩrwo atĩa ndona na mesa kĩarie rĩ andũ makuga atĩa makwĩngiciria atĩa ndĩmere atĩrĩrĩ kana nĩ ũthiĩ mwarie na mũndũ meka mwae kwaria na mũndũ no ndocia kuno iriario so the best thing be yourself ũrori maitho maku na igũrũ wĩre Ngai niĩ haha nĩ ni nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus 22 yugaga atĩrĩrĩ that God is the husband of the widows and the father to the fatherless koguo rĩ wĩre Ngai maũndũ mabataro maku mothe nake Ngai nĩ agũcipi agũteithie content icio nĩ njega mũno nĩ gũkorwo gĩteithia andũ aitũ na nĩ wanjĩra he mũndũ wonaga agĩthoma news no ino ngũrie tondũ no ndakiugua waguo ũcio rĩ ũndũ ũyũ nĩ warĩ naguo ũgĩkũra kana ũndũ ũyũ ndarĩ naguo ngĩkũra tũrĩa nini biũ biũ na my brother ĩno njĩrire nĩ mwathondeka kĩrĩa my brother rĩ nĩ aga mĩkebe akambĩrĩria kwanĩrĩra atĩ nĩ gũtangatha etagwo Samuel Ndirango niĩ njĩtagwo Samuel Ndirango na nyumĩte bũrũri itũra rĩa akiuga gwitũ nyumĩte thĩinĩ wa Enderesha thĩinĩ wa Nyĩrĩ na ũmũthĩ nĩ kũmũtangatha ndĩrenda kũmũtangathĩra aimĩtĩtaga MP warĩ kũu etagwo Warũru wa Kanja akauga niĩ njĩtagwo Warũru wa Kanja njamba ya bũrũri ĩtakamũconora na niĩ ngamwĩkĩra guo kamwekira andũ atangatha nĩtũkũiguo na no amenya Warũru nĩ mũndũ mũnene mũno njuga nĩ mũndũ tũrĩ ciana akanja uga na nĩwe kĩrĩa mũnini arũme makomandaga nginya takĩra na akanja cokera ũguo ndecokera akanembusha kwa wakwa nake wa mũkebe tũgathiĩ tũkenagĩrĩra koguo kĩo nĩkĩ kĩugire thĩinĩ wakwa no hingo ĩyo gũtirĩ na mũndũ ndingĩerire okay rĩu rĩ mũtumia ũyũ wanjĩra wona akĩmemerekia rĩ tiga we rĩ no ena role model ũngĩ nĩ ndaroraga news-inĩ ngambia ngona ũndũ ũcio mwega mũno wa kũmemerekia no rĩu ngarigwo atĩ ndingĩmemerekia atĩa nĩ ũrĩa waria na andũ arĩa me media-inĩ makwĩra challenges iria makorwo nacio nĩ nyingĩ mũno challenges ega nĩ cikorwo irĩ nyingĩ gũkĩra kũmemerekia do you know kũmenyeka andũ aingĩ nĩ mendaga mũno kũmenyeka na rĩu wambia gũthiĩ mĩtambo-inĩ nĩ ũkũmenyeka nĩguo do you know there are challenges ya gũkorwo now you are a public figure are you prepared I'm prepared kũingĩra ũtuĩke public figure people will be dictating kĩrĩa ũrekĩra njuĩrĩ yaku ũrĩa ũracumaya na in the media ndiũka nĩ ũĩ atĩ ũtigaga stress ciaku ona ũhingĩirwo studio nĩ roka kũhingwo nĩ landlord wathiĩ harĩa mũndũ ũcio nĩarenda you smile nĩarenda mũhe hope are you aware of the challenges
Sikoro na media personalities. Kana public figures. Ni joe challenges ni makona cio no kiambiririo nduri mwiko ugia tiriri withamba ni kuruta nguo kogu amlede na challenges ri itingigia uta wira if something which is new na mwiko akiuga tiriri maitho maciura matingigia ng'ombe nywe mai sorry mai maciura matingigia ng'ombe nywe ki mai so ndukende kunyihirio kioneki giaku ni mundu oko something in you tondu kuri mundu ngenda guka haha na remo akinyana kwa zigatiga akalumuna ati akuga athie ona Facebook na YouTube mundu andikite ndukariganiro andu amandikaga amweri some of the people they are jealous makona uga kaundu aka comment kaundu negative wagaru no abetie station ino wegera to Ebeneza DD TV ni abetie na ndimebetie na Ifasha na next month ntrahigurege branch Nairobi. Okay. Miaka iri kuma riu ri urona uri we niwe CEO? I'm the CEO wa Ebeneza DD TV. Urona toka koroha? Miaka iri kumagia haha ri ni ndona nikakorwo kundu kunene muno tondu ku ndona ngakorwo hau ndona ngakorwo ri tini gwitwara ni Ngai ni nderire Ngai hari cigo ire hari maundu mandahoire Ngai mbere ya nyambe ina ngimwira koguo ri ni njui haria ngakorwo ri ni hanene tondu tini ndetwa ni Ngai na undu wothe wambiririo ni Ngai ri ona ngwiciria ngigugu uria Ebeneza iminaga God with you. God with you. Okay, God with you na also gutariria na gikuyu ni ndakambiriria ndingigutiganiria riu ri ni ugukorwo na ngoro ya komenta andu angi kana we wa hingura Ebeneza DD ni uguo riu tigana nacio matahingurite ni wina ngoro ya komenta ndina ngoro muno ya komenta tondu ende gwe ni ngwambiria ndigambiririe tene muno andu manjogire ngoro muno ngithie kuri andu amemerekia several ndiko magweta ha makakuraga ngoro makwenda kwambiriria magakwira maundu maingi magatwarithio wacoka nginya kenderia indo itarauta nginya wira okuragwo nginya ngoro nita ni de junk nene muno ungikira thito yako ri no kore microphone ta 62 na stand cia kamera ri ona ni ngioka gwakwa 23 ndina kamera thuku imwe he makamera ndagura manene ona ni makamera ta 17 Jackie ndeci gwakwa store ni Jackie indo ile riu ndinacio ile ndanagura riu ngiambia Pacific ri no cigure pick up ni ndumete mbeca nyingi muno ndige yakinya haha tondu ukerwo thi hugure kinathi ukagura ugura Jack ndina majack maingi muno uguo ndina kamera right now ndike na nyigita ciaku 17 but ni ndige kamera ithathatu uguo aya riu mwerekeri witu wa tabarire eno ri ya gucia njung'wa ri anjira tutigitie ndeka ithatu riu ngurie no nyende utwire uria mundu angigukinyira ni platform iriku mundu angigukinyira angenda kwaria na kana gukinyira tondu atumia acio ndigwa na andu acio rauga ri ni marenda gukinyira how can they reach you? No maginyire through YouTube na Facebook na niguhana namba yakwa ya thimu si wetagwo ta YouTube mathie mataipu ritwa ririku Ebeneza DD TV Facebook Facebook ngo twetaga ndetaga dia hena my personal kiria channel dia hena ya eno ya ni kuri Facebook account kuri Facebook page kuri Facebook group ura hena eriku ni dia hena cia kiria cia Facebook da Ebeneza DD ni page na no igia YouTube okay na baadhi mori thogo kuno amenya mathina magoko rigi wira ni ndicemanĩtie na mathina ni mathina marĩkũ ũranjĩra ndicemanĩtie wewe no ni ngoro media throughout media inĩ ni wanjetha ũngoroga studio thaa ciothe okay rĩu ni nĩkũnja gũkũ ngũkĩte gũgwetha nĩkũnjetha ũnjage tondũ rĩngĩ kana njako ya thimũ yaku tondũ rĩngĩ ndĩ ũtukũ mathaa ma gũkũ na makenya nĩ matiganaga mũno tondũ gũkũ rĩu nĩ mũthenya koguo nĩ ũrĩkaga interview nginya andũ mekũraihu most of the interview mũno ndĩrenda mũno ci Kenya okay so mathaa ma Kenya na magũkũ matiganĩte rĩu nĩ gũkũ nĩ mũthenya Kenya they are asleep nĩ metoro koguo icio nĩcio some of the challenges tukona ci tondu riu igirenda gwika mundu interview no koruo ayo ito different time zone okay ni gwetagwo ndi muthomu muno so no ngikirigwo ni different time zone but guko ni muthenya date now na Kenya mari toro so no na riu muno nenda gwika interview aje ndi mwike utuku
na ni nditoro nake na ni ndira kumwika interview ri etoro no maundu tamu no mugubangana itugo ndukubangana okay namba ya thimu ngikinyirwo na iriku namba ya thimu ndigikinyirwo na riri no igo challenges no ukorwo wira ina ndukuoya haya ko mundu no akwandikira WhatsApp no nyandike WhatsApp kana message namba iriku namba ni 253 226 8018 mundu wija America kwa biatia mundu wija America kwandika ukoba wandike plus rori rwa plus close uguo 1 253 226 8018 okay ingikwa 30 seconds heka undu hiyo raigwa itara kurio ngenda kuga 30 seconds kaundu kandi ngenda kuga ni kuithia my daughter na muthuru wake dikio kandi ndikudia ngigomaritwo mao but no nije no aliona kaya video no ya my daughter na children na muthuru wake muthuru wake no alikuigwa Gikuyu kumwe na kumwe so I say my son in love I love you all and may God bless you. Okay. Yes. Riu tutikage sema dikage ukagwetha after 1 year twire uri rite. No go. Miaka 10 from here urona to ngenda gukorwo ha. Miaka 10 kumagia haha. Watwara ndu ni mukuru kwa miaka 10 ndo turatikie no gukorwo kimemerekia. No gukorwo kimemerekia. Ndingenda gukorwo ngithiaga matura na matura maybe ngithiruka Kenya yothe. Okay. Ngimurehagia mahoro koguo nduraikara guku muno ni urathi Kenya ndithia ngicokaga okay koguo ndingiuga kandi no ni ndithia Kenya ngicokaga tondu Kenya east or west home is the best no gwitu no maka tugathie ndakwendera wega na TV ya Ebenezer DD TV itheneme amen muthikiririe na mwiroreri wa Pacific Waves jitagwo kiari wa Prestige imwe kwa imwe kuma Anderson Island United States of America gikoro subscribe ite tutanarike interview no tone yathira thi haria subscribe na Ngai ni agwika wega na Ngai ni agukwenda until next time shalom eto njega ni iria njarie Jesu ni muriithi wa mburi ciake itongiuka atwika maundu mega gukira ni huthu indi kwaria ni kwendana kiari wa Prestige akurehagire tu cia bata andu mari gatu speaker wa county ya Kiambu muthenya wa muthi etagwo muthuri Stephen Ijo mheshimiwa thank you very much mwathani agocwo amen ndatigiriro kiruta uira of course tiga wira dikire muhunjia wohoro ria mwega the icons ukamamenya ona ukamenya maria bekite ona makwandikwo mabuku-ini ma kiririkano bururi-ini mundu wa Njeri karibu America mwana witu yes Jesu ni muriithi wa ng'ondu ciake ni tabarĩra ya gucia njung'wa mutambo-ini wa Pacific Waves Radio and TV ikitelefoni kiari wa Prestige